Tondu magongona ma Mugikuyu kuma kana gaciarwo ri geka kiumia gathiku 8 ri he undu gekagwo in fact ona Mugikuyu matuko macio matanacenjia maundu kahi kawithagio na thiku ya kanana haya ta ikamba nginya muthi niguo mekaga yes Mugikuyu no wagarurirwo no ndamenyire no ri gugitigwo kamutugo kariri tari nie ngigimara ri nie ndakurire nie ngurire unduire-ini maitu bitu ri gwitu gutiari githomo gwitu gutiari dini yothe no nie ri thutha wakwa gwi ciana cigana 4 mabrother meri na sister meri ithe ndikiri mugima amwe ao magiciarwo kwi tundu tuthianagia na Biblia eno ni ndakurina ndamakorire tondu gwitu mami angiaheirwo mwana na huruke horo ni ahurukire tene aninaga thiku 8 handu eigire rumu yake atari mundu ramuona atari mundu ramuhutia thiku ya kanana yathira aumagia kana njaga gotariwa nanyita kana kamwithire geka gwatia kaumagia gathi gakaruithio nanyita na ari na thani yake na gikombe giake gutire mundu ngiamuhutire indo ciake iahutagio nyakani na mweri thiku iria ciandikitwo mandiko-ini kirira kiu ki haha guthaitha ngoro cia riothe meriragiria muoyo gukena ni aria mekuigua gitumi gia ciugo ici wira kuruta thuri na tumiana nake na iritu na tukenge gitumi gia kanitha musamuriirwo athuri 12 aira amwe mathie guthigana makiruma Jehova wira wa kuruta thuri na tumiana nake na iritu na tukenge gitumi gia kanitha kaniaia kindu kiria gikirumia kihitha Joshua oganirie aira maririre Jehova wira wa kuruta thuri na tumiana nake na iritu na tukenge gitumi gia kanitha uru wa Ngai aciarwo gukuthenia murire atumwa aria 12 matuike airake wira wa kuruta thuri na tumiana nake airitu na tukenge gitumi gia kanitha Jesu thiini watumwa acio niathurire Peturu na Jakubu na Johana magitira kanitha wira wa kuruta thuri na tumiana nake airitu na tukenge gitumi gia kanitha athuri aria matwi-ini 24 ritwa riao metagwo ati aira kigongona wira wa kuruta thuri na tumiana nake airitu na tukenge gitumi gia kanitha guthaitha ngoro cia riothe imeriragiria muoyo gukena ni aria mekuigua gitumi gia ciugo ici wira wa kuruta thuri na tumiana nake airitu na tukenge gitumi gia ciugo ici gitumi gia kanitha. Thank you very much. Amen.
rwimbo ndarumenyire ni ndi mwana warumenyire mwana na rwimbo ru ni ruthaka muno na ni rwega ndaigua baba akĩina kanitha-inĩ kaigua ni rwega ni rwega muno tondu rwaragia uhoro wa wĩira wa gĩtũmi gĩa kanitha na kanitha ũcio ni kanitha wa Kristo kanitha wa Gatũrũme na wĩira nĩ njiguaga mwena mũndũ gwĩtwo ũrĩa mũkaga mũkanjia ndeto cia watho na wĩira watho na wĩira watho na wĩira hau handũ hau nĩ hako reke ngwĩre brother handũ hau nĩ hako hena kaũndũ karikĩru mũno yone tondu ũrĩa wĩiguaga atĩ Jesũ agoka ta mũici it is true tondu andũ matigakorwo makĩmenya tondu thĩinĩ wao matirĩ na wĩira. Nĩ thengio mũno mwĩroreri witũ o harĩa hothe ũratwĩrora ũrĩ amũkĩra ngatho citũ nyingĩ mũno na amũkĩre ngeithi citũ cia wendo wa Mwathani nĩ tondũ nĩ mũkoretwo mũrĩ andũ ega mũgĩtũrũmĩrĩra wega Ngai wa muoyo amũrathime. Ndĩramwĩrire gũkũ kũracoka gwakana mwaki wa blue na kuga kũrĩ gwakana mwaki wa blue kwĩna maũndũ mega mũno me gũkũ kwa Lazarus Impressions Media ni na nĩgetwo Lazarus na gwitũ nĩ kũrĩa Nyandarũa bũrũri ũrĩa twagire gũthondekagĩrwo bara no nĩ tũĩ Ngai no agatũteithia. Nĩ ũndũ ũcio karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu nĩ tabarĩra ĩrĩa tũmwĩraga ũhoro ici nĩ tabarĩra ya imire tũmwĩraga ũhoro mwega mũno na ndeto ici ndĩ njokaga kũmwĩra atĩrĩrĩ ndeto ici atwaragia haha nyingĩ ciacio ndũngĩcigua kanitha-inĩ ndũngĩigua mũhunjia uga atĩ mũthĩ ndĩrenda tũhunjia ũrĩa mũgĩkũyũ arĩ manyitanĩire na Mũisiraeli nĩkĩ gĩtũmaga ũndũire wa Isiraeli na Agĩkũyũ ũhanane ũkorwo na similarity ndũngĩigua ndeto ta icio no ciguire gũkũ rĩu tũraigua koguo wacigua we ũkaririkana gũcĩra mũndũ ũngĩ na gũcĩra andũ aingĩ na platform-inĩ nginya ingĩ nĩgetha ũhoro ũyũ ũkinyĩre andũ aingĩ oro ũrĩa kwahoteka nĩgetha tũhĩgie andũ nĩgetha andũ matikanahenio na nona ndeto ici nyingĩ ciacio tũmũthomagĩra Bible na nĩkĩo tũtekaga disclaimer hau tondũ ndeto iria tũragia haha tũragia ndeto cia Biblia tondu ndeto cia Ngai no cio waragia utari mundu ubatini gũkũria kĩũria ndeto cia Ngai gũtirĩ mundu ũngĩkũria kĩũria nikio twendaga kũmũhe ũhoro ũyũ na tũkamũhe na ũtaũku we igũrũ mũno nĩ ũndũ ũcio karibuni sana mũigue harĩa twatigĩire tabarĩra ya mũthenya ũcio ũngĩ na tũtanakinya hau ndĩmũririkanie gũthiĩ harĩa hatekiria mũkagũra nguo cia uniform cianyu hau metagwo Takiria Suppliers makoragwo harĩa Gĩthũrai 45 o hau mũkĩra wa bara kũrigana na mũkawa wa High Point me hau ũthiĩ kwa mũrenda uniform ya kambuni ya factory aprons tracksuit indo icio ciothe nĩ makoragwo nacio na indo ciao cikoragwo cirĩ legit na gũkũ nĩ kwa Lazarus Impressions Media mũririkane nĩ tũmũrutagĩra wĩra wa video and photography magongona-inĩ o mothe gũkũ bũrũri wa Kenya harĩa hothe mwaruma bũrũri wa Kenya harĩa hothe mũngĩenda live streaming ĩrĩa njega pio ya high quality na mũngĩscroll hau mwena nĩ mũkuona handũ handĩkĩtwo live nĩ mũkuona video ici iria twĩkĩte nĩgetha muone wĩra ũrĩa tũrutaga na nĩ wĩra mwega nĩ ũndũ ũcio karibuni sana nginya harĩa twatigĩire tabarĩra ĩyo ĩngĩ atĩ Mũgĩkũyũ manyitaine na Mũkristiano atĩa nĩkĩ similarity ĩyo na muone nĩ ma nĩguo nĩ ũndũ ũcio ũmũthĩ tũka kũrĩkĩrĩria harĩa twatigĩtie part 2 rĩu nĩgetha ũmĩone na wandũku na nĩ ũndũ ũcio mũtungatĩri karibu sana. Asante sana. Ndakũnyita ũgeni gũkũ gwitũ. Thank you. Na ndakũgeithia ũguo nĩgetha nawe rĩu ũcoke ũgeithie mwĩroreri nĩgetha tũthiĩ na mbere tondũ gũkũ tugaga atĩrĩrĩ tũtiteaga mahinda ma gwĩka wega tondũ tũingĩrĩte direct to the point. Ona maandĩko nĩ moigaga atĩ mũtikate ihinda rĩa gwĩka maũndũ marĩa mega. Exactly. Rĩu na ithuĩ tũtigũte ihinda rĩa kũhe andũ ũhoro ũrĩa mwega. Exactly. Wa gũtũma magĩe na kũmenya magĩe na ũtaũku. Rĩu nĩ ngwamba gũkĩmageithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo mwĩroreri witũ wa gũkũ kwa Lazarus Impression wĩ mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani na hau kauga wega expression impressions one kabisa nĩ wakĩmenya rĩu gĩthũngũ twahanie ta andũ mohetwo rũrĩmĩ na mũkanda rĩu no nginya rĩu wambe ũtarĩrio wega tondũ nĩ kuigua ndĩraigua ũkĩgweta no ndirĩ ndĩrathoma kiugo kĩu nĩgetha rĩu hote gwĩthoma kĩngĩre kĩ nĩ mũtu nĩ kĩrĩa kĩa kũ impress impressing very good thank you mũno na Ngai akĩmũrathime hĩndĩ ĩno rĩu mũratũthikĩrĩria na mũratwĩrorera niĩ njĩtagwo Luka njĩtagwo Erũ na nĩ ndĩmwĩraga kaingĩ mũno niĩ ha marĩtwa makwa ndigwetaga matatũ kana gwetaga macio hĩndĩ ĩrĩa ndĩratarĩria
na kumurikiria muno ati macio ni ndatiganie namo riria njitagwo muno ni Luka tondu nie ni ndaciarirwo na undu wa thakame ya mwathani witu Jesu Kristo ngituika mwana wa Ngai ngituika wa bari ya Ngai so riu ningumukaribisha inyuothe nigetha mutikire utwarana na ithuĩ na tabarĩra ya twinayo niguthi turathi na mbere part 2 ya ati hihi mugikuo ni Muisiraeli niguo na mundu gwitora Zaro mothe ni ndoka na ibuku haha ndirariona ibuku riri ni ndamuheire uhoro ngimwira kirira giki kirira kia mugikuyu ri ndirenda kuthomea urigo ibuku riri rwagate kirandikitwo kirira kia ugikuyu ibuku riri ni ria kirira kia ugikuyu na kirira giki kia ugikuyu ri ndarehe nigetha ndimuonie nigetha wambe umenye maundu maria ndamwiraga ati nie gutiri undu ito wao kana kuria hetukire ndiraria undu itaramenya ndiraria horo wa maundu ndiramenya kirira ndiramenya na ibuku riri ungirithoma rina maundu ota 40 kirira giki ni kinene muno niguo kironeka tondu kiambirire uhoro wa muhiki uria bale ya mumbi iciariro ria mwana gucokia mwana iwi-ini uhi mwarano irua wanake uiritu ugurani kuhikania maundu maingi kirira giki ni kinene muno na ibuku riri rina uhoro muingi muno na kiria giatuma ndehe ibuku riri nguonie ri nigetha utige kugia na nganja tondu kindu kia mbere ndakwirire mugikuo ni Muisiraeli original kirira giki ri na kirira giki githiini wa Biblia eno ri ni imwe kiria giathire gikihitana ri ni ati kirira giki kia mugikuyu kwi maundu mamwe marutarute na mangi makongererwo na mongereirwo niki ungithoma haha ni ukuigwa he maundu marahutania no kabi he maundu marahutania na mukabi riu mugikuyu ri ni mathire makihutania na mukabi mugikuyu akiruta maundu mamwe ma mukabi uri mukabi agikira ugikuyu-ini na mukabi akiruta maundu mamwe ma ugikuyu agitwara ukabi-ini riu kirira giki gigitukana uhoro wa Uisiraeli ukiambiriria kwana tawora undu ungi wa keri gwendaga gukuria kiuria nguria atiri tutana kiambiriria thiini wa muhiriga wa mundu ri mundu atukagia ithe kana atukagia nyina kahi kana kairitu ri ni kamuhiriga wa ithe kana ni kamuhiriga wa nyina kamuhiriga wa ithe ni kamuhiriga wa ithe riu ri he handu tuorire ithu o agikuyu kuma hindi ya kiambiriria ri ithu twitagwa mihiriga yao taiwere muhiriga wanyu ni uriku ndiraririkana riu nie ri ni wa muhiriga babari mugaciko riu ri mugaciko ri gwathire atia mugikuyu agitiga gutuika wa muhiriga wa ithe agituika wa mamu wao tondu riu ri kwiragwo gikuyu ari na iritu kenda anake matiakiriho no gwathire atia airitu magituika nio matuika ithuĩ tũrĩ a mũhĩrĩga wa airitu no ti wa arume kweli riu ri ono thiini wa thĩ yothe ũngĩthiĩ ri gũtirĩ kũndũ kũngĩ kwĩ mũhĩrĩga wa atumia o tiga agĩkũyũ tu nĩo mena mũhĩrĩga wa atumia na riri riu hau niho ndenda gukuoneria atiriri na muthikiriria na mwiroreri urore na wambirie gutambua na gwetha tondu no nginya twiyethe na tumenye kirira nigetha tumenye Uisiraeli ri wathire kuna worire ku na toguo ugire ri ithuĩ tutiaragia ndeto citaumanite na maandiko tutiendaga kwaria ndeto cia muhuto kana ng'ano kana cia gwiciriria ni nyendaga kwaria uhoro ria mwandike maandiko-ini na nikio ndenda gukuonia atiriri niki giatumire mundu gwitwo gikuyu kana mugikuyu agarure unduire atuike ati we ni wa muhiriga wa atumia tariu ri tugithoma ni twathomaga uhoro wa mundu witagwo Wangũ wa Makeri twakorire ati niwe wari cibu agiathana ikaragira arume mugongo we ni mwathomire rugano ru itwathomire niki giatumire tondu
andũ aya mauma kũrĩa maumire Gĩkũyũ auma bũrũri wa Israel atahwo atwarwo Ashuri tondũ nĩ twaririe tukiuga andũ aya matahirwo maita maya nigetha rĩu history ya Mũgĩkũyũ yũrere kana ya Mũisiraeli Mũisiraeli yũrere atuĩke Mũgĩkũyũ ũrĩ he harĩa yorĩire na he andũ twa confuse kidogo hau tukigweta hĩndĩ ĩrĩa matahirwo Israeli matahirwo mwaka wa 700 ma 22 nginya 21 no Ayahudi rĩ he andũ twaigithia nĩ tukiuga matahirwo 522 AD BC no ti ũguo rĩrĩa twataraga mĩaka tukona nĩ 250 Ayahudi matahirwo mwaka wa 500 ma 89 nginya 87 Nona rĩu rĩ nĩ twatahirwo tukiona mĩaka ĩyo nĩ ndaiguire nĩ yaingĩha no ngĩrigwe ĩraingĩhĩra no tondũ mũndũ akĩaria nĩ kũgĩa na era nĩ kũgĩa na era twa correct rĩu andũ magĩthikĩria arĩa makũigua weha handũ wahĩngĩcana no nawe rĩu ndathikĩria no ndauma nĩ ndaririkania atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo Ayahudi tigwo matahirwo mwaka wa 500 ma 89 87 mwaka ũcio twagwetaga rĩ niguo macokaga tondũ macokaga 522 nginya 519 mũico macokire 519 nigetha magakehekera rĩu aya megwĩtwo Aisiraeli tukiona matiacokire matũrire Ashuri na makiharaganira mabũrũri mangĩ rĩu Agĩkũyũ rĩ kana Aisiraeli ithuĩ twaumĩte naku nigetha tumena ku Ashuri nigetha tucoke tuke kĩrĩma-inĩ nigetha Gĩkũyũ oimerere harĩa Kĩrĩnyaga acoke athiĩ mũkũrũ-inĩ wa Nyagathanga tondũ Gĩkũyũ oka athire kĩrĩma-inĩ ya Kĩrĩnyaga agĩcoka agĩtwarwo akĩonio territory otore Ibrahim onirio nĩ ũkĩigua rũgano rũu ũrĩa onirio kianda kia Kĩrĩnyaga na Mount Kenya yothe akĩrwo gũkũ nĩ ndakũhe rĩu agĩũka hau rĩ nĩho aumĩte kũ rĩu agĩũka hau rĩ nigetha atonye kũrĩa gwĩtagwo Mũrang'a athiĩ mũkũrũ-inĩ wa Nyagathanga rĩ nigetha aciarũrũkĩre kũu rĩ hau nĩho rĩu ũhoro wa ũrĩire history yake ĩkĩũra na macoka macamania na ũkabi tondũ ibuku-inĩ nĩ rĩheanĩte rũgano rũrĩa macamania na mũkabi haha hetagwo Ndĩiya hau nĩho macamanĩirie na mũkabi na Mũgĩkũyũ na nĩho mambirie gũciaranaga gũtirĩ ndũrĩrĩ ingĩ ciciaranĩte mũkabi agaciarwo agatuĩka Mũgĩkũyũ na Mũgĩkũyũ agaciarwo agatuĩka mũkabi o tiga mũkabi na Mũgĩkũyũ no ndũngĩgwa Mũjaruo kana Mũbaruya kana Mũgĩthii kana mũndũ ũngĩ wothe ndikana we nĩ waigua Mũgĩkũyũ ũciarĩtwo nĩ Mũjaruo na Mburi kana Mũjaruo kana Mũbaruya no nĩ gũciarwo na Mburi ti gũciarwo na Mwĩrĩ atĩ makahikania nĩwe ũgathiĩ ũgaciarwo na Mburi nake mũkabi akauma ũkabi agoka Gĩkũyũ agaciarwo na Mburi ũhoro ũcio warĩ kuo na mũkabi ũgakĩra mũrori witũ nĩ Mũmaathai mũkabi nĩ Mũmaathai hari maciarana moka matonya nari niho kĩrĩra kĩa Mũisiraeli kĩorĩire na gĩgĩũka gĩkĩeherera rĩu o biblical na mũndũ ũyũ atanakinya hau rĩ kana atanakinya hau auma Ashuri okire Misiri akiuma Misiri agĩũka rĩu Ethiopia rĩu nigetha oke Mount Kenya na nĩngwenda tuthome ibuku rĩa hau rĩronania atĩrĩrĩ auma Ashuri arire Egypt na auma Egypt ũrĩa agĩthire ndonire nĩ maratwarana biũ na ibuku rĩrĩ no tutanakinya hau rĩ undaga gũkwĩra atĩrĩrĩ tũkwamba gũthoma harĩa Mũgĩkũyũ agĩire na ũhoro wa gũkorwo nĩ agarũra mũhĩrĩga wake ũtuĩka wa Mũgĩkũyũ wa mũtumia kana mũhĩrĩga wake ũtuĩka wa rĩrĩ wa mũndũ wa nja rĩu twĩtagwo Agacikũ Acera Ambũi gĩthemba kĩu Awaithĩrandũ hau rĩ ndĩna witũ ta nderirwo tarĩ ũcio wa Waithĩrandũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremia nĩ arĩtie ũhoro ũcio Jeremia 31 rĩ ibuku twathomire Jeremia 31 nĩ ndĩrenda tũthome mũhari wa Jeremia ibuku rĩa Jeremia rĩ mũhari wa
Mundu gwitwo ibuku ria Jeremia 31 ni uri hingurite tathoma muhari wa riri tathoma muhari wa 22 tuigu horo ucio kana wiho nigetha riu tumenye atiriri gwathire niki giatumire Mugikuyu kana Muisiraeli riu ne tugutiga gwita Muisiraeli tondu ibuku ria twathomire ha nigetha tugarure thani tuge riu umuthi niguo tugukari nirio tugucokera nirio tuguthi nario na mbere ria nyama horo ria mwiri muhoro na ni tugucokera riri ona ria Zafania tondu ria Zafania nario ria ugaga atiriri andu akiruka ria kwa ni tukurithoma riu ri no tutanathoma riu ri tathoma thini wa ibuku ria Jeremia Jeremiah 32. Jeremiah 32. No, 31. Verse 22. Verse 22. Ekuga ta u ni nginya hindi ugutura urugaga u na u uriugaga ni nginya hindi gutura uriugaga u na u we mwari uyu uhutateire na ugacoka na thutha ni undu ri Jehova ni athondekete undu mweru guku thi wa ati mundu wa nja niwe ukagitira mundu murume aya riu haha ni ngai uramawoni ati ni hindi ugutura ururaga ru indino aramira ugu ni hindi yo mahoyaga mihianana riu ri ngai ni athondeka o kuma kiambiriria andu aya ni ngumeheria na wona ndameheria riu magathi gwathwo ni andu anja hai riu weri handu ha watho ni muhiriga wa thoguo tondu hindi yo rauga ndi muhiriga wa agaciko mugaciko kana wanjiko niwe wiguru riaku no uragwatha na ni horakora riri andu metagwo amaithe maitu mao na mbere marathwo ni atumia tondu uhoro no agarurukanire ugituika inyue mutire a muhiriga wa mundu murume ri muri a muhiriga wa mundu wanja na mwirori wakwa urore hau wega muno ni Biblia twathoma Jeremia 31 verse 22 na niyo yauga ni nginya hindi igutura iroria ni nginya hindi gutura uriugaga u na u we mwari uyu uhutateire na ugacoka na thutha ni undu ri Jehova ni athondekete undu mweru guku thi wa ati mundu wa nja niwe ukagitira mundu murume twathoma ndira cokera uguo niki tondu mundu rweciria hihi ni gwiciria tathoma ni wega tutubwirore nigetha riri ni Jeremia na waandike kana ko ina zuku ugurie 31 verse 22 irauga atiriri nigetha wigue neno yakwa ni guracego na ndathome no ya thimu yakwa no gweku irauga atiriri ni nginya hindi ugutura uriugaga u na u we mwari uyu uhutateire na ugacoka na thutha ni undu ri Jehova ni athondekete undu mweru guku thi wa ati mundu wanja niwe ukagitira mundu murume mundu wanja ngehota kugitira mundu murume ati ndangihota ni ugitiri uri urego ni uyu hindi ria urauga ni ndi wa muhiriga wa gacikuri ni cover yaku urakaba ya mundu gwitwo wanjiku na wacera na nyambura abaria muhiriga wa abura tondu ni wagaruranirio ni hinya wa Jehova no wendo amenyire kirira gigikirwo nduma ukirehe unduire ungi utari wa Ngai Mwanyita riu ri na niho tuthiite tugakinya nginya ati riu atumia ni maratwatha tumia ni maratha micii tumia ni maratha thuri extend atumia ne marathi magatuika atungatiri of which it is very wrong
mutumia ri kuhunjia no ahunjie tondu no guthomera ibuku riraria ati ni ngaitiriria andu akwa othe roho mutheri andu anja ni makaitiririo roho no mundu wa njari ndabatie gutuika wa gwatha mundurume kanitha-ini na njira iriku ati mundu murume araturia maru akarutirwo igongona ni mutumia akaigirirwo moko ati ni mutumia atiriri mwirori bakwa nigetha uhoro ucio ukorwo ingire wega ri turiuka ukorwo wi topic uri ukunda gutumena atumene no tukari uhoro wa bai riu tukari uhoro wa kirikaniro giki niguo ndagukuonia atiriri mundu uyu Ngai auga ni akagitirwo no ni mundu wanja ti mahetia mao na ti kwenda kwao ni urathi ugika ati kihinga tondu ni twagaruganirio maundu tugituika amuhiriga wa andu anja andu anja nio makorwo na powerful nio makorwo na hinya nio mena power ni undu akuga ni ndu wa muhiriga wa mugaciko wanyita ri ndanyita biu riu ri au ndenda gukuonia atiriri ati kirira giki gitu ni kiahitanire niguo na kirira giki ri na giki ki Biblia-ini no ni kimwe tondu irira ici ciothe ri cia maandiko-ini na irira iria wiguaga ati irira cia watho wa kurumirirwo nicio ici Mugikuyu ni arumagirira watho wa kurumirirwo tiga watho wa Musa watho wa kurumirirwo watho kirira kia watho wa kurumirirwo nikio ithuĩ twabatiĩ guikara tukirumagirira kuma hindi ĩrĩa twaumire bũrũri kũrĩa twaumĩte no rĩu rĩ tutanakinya harĩa kĩrĩma-inĩ rĩ na nĩ ngũgũthomera ibuku rĩtagwo Jubilee njĩgana ũrĩa warĩigua ndarĩigua ibuku rĩtagwo Jubilee gatagatĩ ka mabuku marĩa nĩ ndathoma mabuku menja ya Biblia ĩno no nĩ harĩ ibuku rĩtagwo Jubilee na rĩhana kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩtagwo kĩambĩrĩria ibuku rĩa Jubilee ibuku rĩa Jubilee na kĩambĩrĩria ĩno na rĩngĩ rĩtagwo Jasha mabuku macio matatũ nĩ mahanaine na nĩ mamwe no ibuku rĩu rĩa Jubilee nĩ rĩtarĩirie wega mũno na nĩ rĩgwetete kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga Nĩ gwetete kĩrĩma kĩu Kĩrĩnyaga nĩ gwetete kĩrĩma kĩu tondu Musa nĩ aheirwo number 1 athi Mount Sinai ngũcia ndagwethe hĩndĩ ĩyo gĩkĩkũra Musa nĩ agweteirwo kĩrĩma kĩ mwena wa irathĩro nĩ kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga na rĩu nĩrĩo ngwenda gũthomera ibuku rĩu tuthome no tũranamba gũthoma hau reke twambe tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa mũndũ gwĩtwo Jeremia o Jeremia rĩngĩ o Jeremia 2:14 Jeremia 2:14 rĩ Jeremia 2:14 Anu yakwa ni ikiri digital ni rahiuha yaku ni rahiuha na henya ndukiambiririe guthoma Jeremia 2:14 duthome au 14 nginya 22 haya riu ri anga Israeli ni ndungata ona kana akejoke ringi riu ri anga Israeli ni ndungata ona kana agaciarirwo ukombo-ini ati nikio angituika wa ndoho wa ndaho anga nikio angituika wa ndaho tondu ni arenda gutahwo atwaro Ashuri tuthi na mbere hai kumirite kuga atiriri arara mirio araramirwo ni ngatia ya nyanake araramirwo ni ngatia nyanake ikamutha rumira muno ona igatuma bururi wake wanangike namo matura make masino na mwaki magatigwo o uguo utheri matari mundu umaturite ingi ciana cia nofu na maregete kwandika F B ni kihau handu ha F marikite F ingi ciana cia nofu na ni na tahapanasu manehesu nigutihitie igagwikira ruhara ruototia ini rwa mutwe riu ri githe undu ucio ndu wireheire we mwene we mwene ni undu wa uria watirikire Jehova Ngai waku hindi iria agutongoragia na njira iria wageraga ningi ri niki kiratuma werekere Misiri ukanywe maĩ ma rũĩ rwa Naili iyo ni River Nile ona werekere Ashuri ukanywe maĩ
maruwi rwa farati uguo riu ri tuona riu ni matura meri tondu haria arataririo niki ati mundu ni aramirirwo ni ngati ya nyanake ngati ya nyanake ri ni bari ya mundu wetwo Nebukadnezar ati bari ya Nebukadnezar no bari ya Ashuri uria iguka kumuraramira ne muhure ne cina itura riake neo ngatia Daniel ya ihore ni jamba izia bururi wa Israeli cinyitwo citwaro migwate bururi wa Ashuri cikanywa mai marwe rwa bara cicoke cia umahure cicoke cithie Misiri cikanywa mai ma Misiri rwe rwa Nile riwona cia umahaure cigucoka iharuruke ciuke Ethiopia kianda kia njui cia Kushi ciharaganire kuu riu citigucoka Israel na citire ndigacoka nginya o matuko makurigiriria Jesu agicoka niguo igacoka ndigahekirwo wanyita riu tugikinya guku ri kirira ni kiahitana nikio riu nginya twoka nitwagarurirwo magongona no maria maundu no maria tondu magongona ma Mugikuyu kuma kana gaciarwo ri geka kiumia gathiko inyanya ri he undu gekagwo ni fact ona Mugikuyu matuko macio matanacenjia maundu kae kawithayo na thiko ya kanana haya ta ikaba nginya muthi niguo mekaga yes Mugikuyu no wagarurirwo no ndamenyire no ri gugitigwo kamutugo kariri tariu nie ngigimara ri ni ndakwirire nie ngurire unduire-ini maitu bitu ri gwitu gutiari githomo gwitu gutiari dini yothe no nie ri thutha wakwa gwi ciana cigana inya my brother meri na my sister meri ithe ndikiri mugima amwe ao magiciarwo kwi tundu tuthianagia na Biblia eno ni ndakurina ndamakorire tondu gwitu mami angiaheirwo mwana na ahuruke horo ni ahurukire tene aninaga thiko inyanya handu eigire rumu yake atari mundu ramuona atari mundu ramuhutia thiko ya kanana yathira aumagia kana njaga gotariwa nanyita kana kamwithire geka gwatia kaumagia gagathi gakaruithio nanyita na ari na thani yake na gikombe giake gutire mundu ungiamahutire indo ciake iria hutagio nyakani na mweri thiko iria ciandikitwo mandiko-ini kirira kiu ki haha nanyita ucio mwana wa kahi haya uhoro wa kurua na kuo uhoro wa mwana gukurwo uhoro ucio ya Biblia-ini ndigawe no mwana ni akuragwo mwire wa kahi ona Mugikuyu mwana wa kahi uria mukuru ni akuragwo no riu handu agakurwo ni muthinjiri ri yakuragwo ni mamawe nanyita riu ri magongona maya na maya ni maratwarana no ni kuri maundu mahingicithanio nigetha we ndukanemenye we Muisiraeli nanyita riu ri nigetha oke guku gwitagwo bururi wa Ethiopia nigetha haruruke bururi wa Mount Kenya akinya Kenya ri kuni ko bururi uria Ngai endaga akinye na bururi ucio ri ni waritio ni Zefania na thini wa ifuku riu ndakwira ri reke nguthomere kana hihi ni uthome gitagwo atiriri Zefania ifuku ria Zefania ta hingura ni tukuricokera no he ifuku ngwenda ngukwirite nguguthomera ritagwo riri Jaca ni ria githungu ni Biblia nyendete muno nie ni thoma Biblia no Biblia itaici thoma ni amuturi wa muiru kiuguo Biblia icio ci uhoro muingi na mwega na wicama no andu matiendaga gucithoma tondu matirenda ma nanyita tondu mari mane aregirwo ni andu niguo kurire tagwo Jubilee Jubilee ndire nario riu no tuthomeire Leo thiri wa Biblia thini wa ifuku ria Jubilee inyari muhari wa 25 and 26 riu ni njui githungu ni ukito ndaigua ni wa gitamu kau wega
nyugo tutaurira uria harauga utaurire muthikiriria na muyo witu utaure harauga ati irauga atiriri and he burnt the incense of the sanctuary, even sweet spices. Ina githogo kiito muno. Acceptable before the Lord on the mount. For the Lord has for the Lord has 4 places on the earth. The Garden of Eden and the Mount of the East. And this mountain on which thou at this day. And the mountain of the east, and this mountain on which thou at this day, Mount Sinai and Mount Zion. Ate na kirima giki turi umuthi gitagwo Mount Zion, Mount Sinai na Mount Zion. Haria wate, for the Lord has 4 places on the earth. Gai ena matura guku mana thini wathi. Itura rimwe auga ni mugunda wa Edeni. Itura ria keri auga ni kirima kimwena wa irathiro wa bururi wathi. Itura ria gatatu ni kirima giki turi nawe guku Mount Sinai, na itura ria kana ni kirima gia Zion na ni kuo Jerusalem. Ha uhoro uyu Musa arerwo ni Ngai hindi yo me kirima-ini na me Mount Sinai. Na Mount Sinai re we Mount Sinai east east niko etuge we Saudi Arabia. Saudi Arabia east ithuĩ tuko East Africa. Now Israel na Saudi Arabia na Jordan kugwetagwo Middle East. Nona Middle East kuni Middle East riu ri bururi wa irathiro ri uria kirima kimwe na bururi wa irathiro ri ti kingi kiria Ngai aragi uhoro wakio ithio aya Musa uhoro ni kirima gia Kirinyaga. Nigetha mundu gwitwo kuyuri aharurukio oke kirima-ini kiu ritathoma thini wa Savania iyo ni gucokera turacokera ntwathomete hindi iyo ingi nigetha wigua atiriri Gikuyu oka kirima-ini kiu wathiire atia na kwenyu atia thini wa ibuku ria Savania ithatu kenda ri ni umionire iyo yakuranjirie ni Savania ithatu kenda Savania ithatu kenda ri ni ndikimionire ri ta mithome na nigucokera indi yo tokyo ngi twamithomire ni gukorwo hindi iyo niguo ngatheria tunua twa andu riri ndimahe mwaririe ungi mwega utari wa nduire nigetha othe makayagire ritwa ria Jehova niguo mamutungatagire na kiriko oro kimwe kiriko oro kimwe tugire ni thiini wa ritwa ria Jesu andu othe makatungatagira Ngai na kiriko gia ritwa-ini ria Jesu ikaikuruka hau ikumi kaiga atiri kuuma o kuria bari iria ingi ya njui cia kuma kuria kuma bari na kuria bari iria ingi ya njui cia Kushi andu akwa aria mathaithaga akiruka kia andu akwa aria mahurunjukire ni makandehere indo ciakwa cia magongona kuma ona kuria bari iria ingi ya njui cia Kushi andu akwa aria mathaithaga o akiruka kia andu akwa aria mahurunjukire ri ni makandehere indo ciakwa cia magongona. Riu twauma ni ho twathire thini wa ibuku ria Isaya nigetha tumenye andu aya ri ni ariku no herwo atiriri ni andu akiruka kia andu akwa na tugithi tugithoma tathiri wa Isaya tathiri wa Isaya cigana 18 Isaya 18 tondu hau ni gucokera turacokera nigetha muroreri witu ri amenye topic no iria
Isaya 18 nuwonire iri ho ndi ambiriria riu hau imwe riu nigukwira haria gustopera bururi uria we ifatafata ya mathagu nitwatariria hau no nitugutariria uria woka umuthi o ucio we bari iria ingi ya njui cia Kushi bari ni kuga atia ni mwena bari ni kuga atiriri mwena uria ungi right opposite right opposite mwena wa njui cia Kushi uria utumaga arekio aguo makagere njira ya ruwi mahaicite masua ithondeketwo na marura iria igeraga iguru ria maye atiriri inyue arekio aya mituki tacokai mukinye he ruriri ruu rwanyu rwa andu araya na horo mwiri hau ni ho gwenda wambe okinyie kuri ni tugucoka hari no ni twambe tuthame hau yauga atia tathi kuri andu acio anyu araya na ahoro mwiri tukiuma hau tugithie thiini wa ibuku ria kiambiriria 27 11 no wathomire no ndathomire ndio thome nigetha tucoke tuthie tuone atiri mundu muhoro mwiriri no na andu amatukitie kiambiriria 27 11 niu ni ndona ni ukunyita maandiko ni hodi kathoma na Jakubu akira Rebeka nyina atiri Esau muru wa maitu ne wa mwiri wi guoya na ni ndi wa mwiri muhoro ate tacokera ringi na Jakubu akira Rebeka atiri nyina atiri Esau muru wa maitu wa mwiri wi guoya na ni ndi wa mwiri muhoro bas riu ri andu aria mero ni andu me mwiri mihoro no Jakubu ri oka awani ndi wa mwiri muhoro na Esau ri ni wa mundu wina guoya kugo ni kugathia andu aya matukitie Esau mahatukitie Jakubu tondu ni andu mero andu memire mihoro na Jakubu ni gwatirire nie ndi mundu wi mwiri muhoro atiriri tareke turotwo ni connection connection thiini wa ibuku ria mundu gwitwo riri kiambiriria 35 nigetha tuigua atiriri andu aya mena miri mihoro ri niki kiratuma makorwo me nduriri nyingi niki kiratuma makorwo me tofauti tatuthie 35 tugiria atiriri uhoro ria twaragia ithuĩ turutaga maandiko-ini tutiaragia ndeto cia history waiguite ni maandiko maya na ni ndigoka nguhe ndeto cia kuma na kuu ati kuo agaumite ku nyenda mundu ahe fact na maandiko na ni heanaga na maandiko exactly riu tathoma thiini wa ibuku ria kiambiria 35 no kinyire ithano ni hodi ndugithome kenda kuga ta uu ninge Ngai akiumirira Jakubu o ringi aumirira u Jakubu haya o ringi oima Padani Aramu akimurathima 10 Ngai akimwira atiri riu witagwo Jakubu no riri thutha uyu ndugucoka gwitwo Jakubu uritagwo atia no uritagwo Israeli Ngai agikimutua Israeli ituthi na mbere ireveria gwa atiriri ninge Ngai akimwira atiri nie Ngai mwene hinya wothe urociaruruka muno na wengerereke na wongerereke atiriri ruriri rumwe ona nduriri nyingi ikoima thiini waku na athamaki makoima mithimo yaku rugamira hau ndirenda ucokere riri ngikana waigua cokera bi hau ha atiriri ruriri rumwe ona nduriri nyingi ikoima thiini waku na athamaki makoima muthimo waku kwoguo ri Jakubu ni aheo maundu maya meri thiini wake ni gukoima ruriri rumwe gucoke kume nduriri nyingi ni kuga nduriri nyingi ni kuga atia andu matararia rwario rumwe Mugikuyu ni rwario rumwe rwa nduriri iria ciaumire muthimo-ini wa Jakubu
atiriri ruriri rumwe ona nduriri nyingi ikoima thini waku na athamaki makoima harikitwo muthimo no ni muthirimo no ni kuga atia ruriri rumwe ciana cia Israeli miriga 14 no iri ru ni ruriri rumwe gucoke thini wa ciana icio kume nduriri ingi nyingi niho mundu wetagwo atiriri aronekera tondu ni ruriri rumwe rwa nduriri icio nyingi Jakubu ni Ngai ikoima thini wake na niho riri Isaya aratafautisha akauga atiri inyuĩ tacokai kuri ruriri ruru rwanyu riu tacoka Isaya nigetha wigue ni aratafautisha ruriri ruu na nduriri iria ciĩ thĩinĩ wa thĩ yothe Isaya 18 riu tucoke au nigetha tunyite thing'a yohoro ria riu turi ni tuthire we part 2 riu ni tuthiete tuthiete muno kindu kia mbere no amba kumenya Jakubu ni arathimirwo kirathimo gia guciara nduriri nyingi kwoguo mona agikoma kiuga ni Israeli mwaigua ikambari kiuga ni Israeli tariu githi kiuga ni kio Israeli githi na ni njitikagia tondu ungithi githi igana ni wathi githi ni thiete githi na Murang'a ihanaine ndakora ni ma githi kwaja ni ndimiringithanagia wega na riri uthaya kwaja ngona ikiria nduka na muikarire wa uthaya na githi ihanaine nginya marigo ciothe marigo macani andu ari ni brother cianyu ni wathi Isaya ndi Isaya guko ndakuyo ugare ndi makire haya Isaya ni honde cigana riu ri Isaya 18 gutigeire ri hau gutigeire ri ngwendaga twambe tumenye andu aya ri marerwo memire mihoro ri maumite kuri na riu twathi tuona atiri Jakubu ni mwene mwiri muhoro twacoka tuona Jakubu ni eri twatiri ni araciara nduriri nyingi murerore ni ranyita kindu he kindu raimu ni anyita riu ri nigetha ukigwa mwiko akiuga ni ndi Muisiraeli ti gutuguga amenya uria raiga no ngoro ndaramenya ri kindu githini wake kiramuonia na kiramuhe horo riu hau tugutigeire thini wa Isaya ri riu ndirenda riu tuthome nigetha tuigue Mount Kenya ikigwetwo mbere hari iguru ni tuiguire atiriri bururi wa ifatafata ria mathagu na tugitarire tukigwa ifatafata ria mathagu niki ni uria mafu ya Kenya ikorwo ni uria mafu yake agandi guthoma ringi haria Mandera hena ithagu na reke tuthomere mwirore nigetha thikiriria igwe reke thome nigetha thome na ihenya harau atiri ai bururi uria wi ifatafata ria mathagu o ucio wi mbari iria ingi ya njui cia Kushi uria utumaga arekio aguo makagere njira ya ruwi mahaicite macua ithondeketwo na marura iria igeraga iguru ria mai ifatafata ria mathagu bururi ucio wi irĩma bururi ucio wi ifatafata ria mathagu ucio wi kianda kia njui cia Kushi kianda kia njui cia Kushi ni Kenya ifatafata ria mathagu ni uria Kenya ikoragwo ikarite ithagu ri Mandera ria ringi haria Kakuma ria ringi haria Homa Bay ria ringi Lamu riu ikana terombo na mihaka iyo ri ni yekirirwo ri mihaka ya bururi wa Kenya Mungeretha oka guku ambiririe gwatura mihaka kindu 1885 na muhaka wa Kenya waturirwo 1935 ona ni riu kwoguo ri wedame mundu uyu araria ndeto 700 kindu 22 tene muno tene miaka ni ngiri ithatu riu 3,000 years tene muno ni tene muno kwoguo ri araria uhoro wa miaka ngiri ithatu igoka agatariria uria bururi ucio uhana riu akauga atiriri inyuĩ arekio aya riu ni ngukurekererio thome tondu au ni ngwenda gutariria no reke nyambe thome haha inyuĩ aya arekio aya mwimituki tacokai
mukinya hari ruriri ru rwanyu rwa andu araya na ahoro mwiri wacio matuire matebebanagia kuma o kihumo-ini kiao na ni ruriri rwi hinya ruranganagiriria thi na bururi waruo rwayukanitio ni njui ruhae maundu matatu marekira confirmation undu wa mbere andu ahoro mwiri undu wa keri andu araya riu ri nono guo tuhana ithui maithe maitu andu amatuko mo mana hau tene marari andu anene ni utwirie history andu maiganaga atia gwiciona we ugiciarwo ri andu aria wakorire ri ndakori mundu nene mundu nene na kwanja tugithoma cukuru ri kwanja tugithoma cukuru ni ri class 3 ri imundu icio cia kiri nene imundu nginya cie thukuru imundu ndaihuvio ci nene nginya ciretigirwo ni arimu yani andu aria marari kuo miaka ingi tigari kuma miaka ya 70s gucoka yani 80s gucoka miaka ya 70 gucoka na kou matiari andu anini ciari mundu nene ona mau icio igwa cietagwo itoi mari andu mena hinya na andu anene mito mareto andu araya na andu ahoro mwiri na mena hinya undu wa keri bururi wao ugayanitio na njui Mount Kenya every county igayanitio na rui kuma Ngong Kiambu Murang'a Nyeri Kirinyaga matura macio mothe gutiri handu uthiaga ugithi county wengi no nginya uringerwo ende ndi horo wa mwiroreri na turamura riu hau ni atu akimuheni ona ni Biblia no ri no ngarithio twarekire tithue no gatuki riu ti maundu maku mwagwetherera na ni ndiro taria maithe makwa magayarithie bururi uguo tio ni Ngai wagayanie nigetha uhoro urire ugakinya kuheanwo ri ugetikia keguda galota todo ni ruriri wa Ngai riu ndirenda gukwira atiriri riu we ndukanacoke kugia na nganja ati we nduri muithiraeli tuthi na mbere to ni makire bururi wao ugayanitio na njui riu ikuruka ithatu atiriri inyu muturaga bururi mabururi mothe mathi o inyu aturi athi othe riu tarikiririo ria riu ha ni urathi andu aya ni kuhe maraheo ndumiriri andu aria othe maturaga thi hindi yo nginya Israeli hindi yo nginya Ayahudi marenda maigue uhoro wa andu aya marenda maigue uhoro witu na niguo riu umuthi kurendekana tondu maundu maria mothe marario umuthi ni Muisiraeli ureyetha ndeto iria irario muno guku nginya mitandao-ini nginya nako ndio kana niwe nginya athungu ni mambitie kwaria uhoro wa Gikuyu ini na makajia kuga inywe Agikuyu inywe ni inywe mugiritie kirikaniro kia Jesu kirikiririe wira tondu inywe ni inywe mwena kirikaniro na ni muregete kuruta wira ni nyonete tucu tuingi muno twathungu makiaria uhoro wa na ngwiciria hindi ngwiciria kirima-ini kiria gia Kirinyaga ri kwindi guthiagwo mahoya mao mwaka korona etano kari guokaga nginya thungu ndiga no wete mahoya maria mokagwo Mount Kenya magathiururuka makahoya ndiga ni thiku moya kana cigana no da marorari ni mokaga nginya athungu maroka niki ni kwa sababu hena kindu kiramagucia ni maraigua revival ya Ngai ikimagucia maroretie na Kenya tondu ni kwa uhoro uri riu tathoma uigwe uria mareru hau ithatu atiriri inyu muturaga maburi mothe mathi o inyu aturi athi othe hindi iria kibebero gikoywo na iguru kihando irima-ini ri tani mugagicuthiriria mwionere uhoro ucio na riria karumbeta gakahuhwo ri tani mugagithikiriria mwiguire uhoro ucio inye gakiuga atiriri hau ni kuga atiriri hau heno rikiru muno worathi tondu wega hindi iria rimarerwo ati tathikiriria inyu muturaga thi hindi iria kibebero gikahandwo kirugame
kibebero ni uthamaki wa Jesu ni Jesu gukathi nigetha akue aciarwo nigetha uthamaki wake wambiririe guthamaka riu niho egutariria andu uhoro wa andu acio uria mageka tondu Ngai ekuga atiriri hau ati hindi yo gibebero kihandwo ri we ni gucoka agacoka iguru ekirire ki acore ihenia ria riua na hindi ya magetha thoma nigetha wigue ati arari uhoro wa maundu maria ma urathi wa kurigiriria magekika nigetha andu aya ari thutha wa maundu macio ri ugathi atia mau okay hakaiga atiriri tuma riu inya ni gukorwo Jehova ahete uhoro akaiga atiri ni ri ni gwikirira ni gwikirira ngekirira ni gwikirira ni ri ni gwikirira ngekirira oro uguo ki na ndi o kundu kuugo akwa kuria nduraga ri njuthiriirie ri ndionere maundu ndirorere ihenia ria riua hindi ya urugari mutheri ona kibi kia hindi ya urugari wa magetha-ini thithano ndero riki kuri tinene ni ukuririkia ni gukorwo o mbere gutanagia magetha hindi iria kiro gia gikorwo gigitikite gigakorwo gitikite no giitikite ona mo mahua ma muti makagaruruka magatuika thabibu ikirie kwiruga ri hindi iyo niguo agaceha tuhonge na hiyo cia ucehi na cio honge iria igusukite muno isi aciteme acirengie na cio honge icio ciothe ire hamwe igatigirio nyamu cia riera-ini iria iriaga nyama irima-ini ona nyamu cia guku thi nacio nyamu icio cia riera-ini iriaga nyama igaikara ciumbite honge-ini icio hindi ya urugari na nyamu ciothe cia githaka cikare iguru riacio hindi ya heho ihinda riu niguo Jehova munene wa ita akareherwo kiheo ni andu acio araya na ahoro mwiri o acio matuire matebebanagia kuma o kihumo-ini kiao na ruriri ruri hinya ruranganagiriria thi na bururi wario ugayukanitio ni njui nakio kiheo kiu gikinyio o handu haria hamurirwo ritwa ria Jehova munene wa ita naho niho kirima-ini gia Sayuni niwaririkia riure uhoro uyu ni muritu muno niguo na uhoro no twarie mathaa noigwa ndeto cierwo muti noigwa ndeto cierwo honge noigwa uria kwerwo magetha matanakinya magetha ni kanitha wa Kristo kuoyo wanyitha muti urerwo na honge ciaguo na miti na tuhonge twaguo tucoke tucehwo ri ni kanitha uria wambiriirie hindi ya mundu gwitwo Constantine uhoro wa kanitha uria wambiriirie hindi ya tumwo na makanitha maria macokete guka thutha uyu uhoro wa witikio riu ndeto ici ri ni ndikiru cirari uhoro wa church age hindi yo church age ni ri Ngai ndari mundu agakorwo akiaria nake agakorwo eiguru akirite akiona maundu macio mothe magikika no magetha matanagethwo ri na thabibu tondu cikirie kwiruha ri andu aya ri acio ahoro mwiri ri acio bururi wao ugayanitio na njui ri aya matuire matebebanagia ri na kiumo kiao ri kuma o kihumo-ini kiao ri niguo makandera indo kiheo kiu giakwa na magakirehe ku kirima-ini gia Sayuni kirima-ini gia Sayuni niku ni Jerusalem haya Zafania atwirire atia matuku-ini macio ri niguo andu acio makandehera indo ciakwa cia magongona riu ri kwina ndeto cirari ugukorwo ithanduku ria mathani ndirathi gwethwo kirima-ini angari handu rithetwo maundu macio mothe ri
he no ndu marauga no matire menya kiria kio bado he kindu matari maranyita kiria Ngai arenda. Amen. Riu haharerwo atiriri andu acio ahoro mwiri ni makandehera kiheo giaku. Riu ngwenda gukwira atiriri maundu riu maria mekuo uyu Ngai araria uhoro wa matuku ma kurigiriria uria wigwa gukirwa atiriri revival ikoima Kenya. Uhoro wa Ngai ukoima Kenya niho uhoro uyu mwandike revival yo uhoro wa kirikaniro kia Ngai. Indo cia Ngai cia magongona ri ni magongona maria marutagwo o kuma kiambiriria magicoka magituika ni mehera. Riu nikio urona atiri thini wa Mwikuyu na unduire wake ri okire kirima-ini giki gia Mount Kenya kana bururi wa Mount Kenya na magongona maria mari o maithe mao. Nona riu uhoro uyu ri riu ni ugoka na kirikaniro kieru na kirikaniro giki kieru ni kia Mwathani witu Jesu Kristo na thakame yake. Riu ndi magongona na indo iria ciari hore tondu tene magongona makirutagwo na mburi na ithanduku ria mathani na riko ria kuhia nyama na no ria gucamukia na riko ria gucinira uvumba. Uhoro wa magongona maria mari ma Musa tondu haria hekaru kana haria hema-ini ya gutungano hari na indo cietagwo riko ria gucinira nyama na no ria gucamukia tondu magongona mari maita maingi he nyama cia kuhihio he nyama cia gucinwo he cia gutherukio na he nyama iria ciari cia mburi ria ya guthinjirwo na kuu igacinirwo na kuu na hena riko ringi ria gucinira uvumba na hena metha ya migate na hena indo nyingi muno iria ciarutaga magongona hindi iyo. Riu indo icio ciothe nicio irwo cigituranirwo na undu wa kirikaniro kieru na undu wa ritwa ria Jesu. Riu indo ici ri nicio Ngai arauga ni akareherwo ni andu acio memiri mihoro o andu acio maturaga matebebanagia kuma kihumo kiao. Riu mundu uria thiini wa thi atebebanagia tiga riu Muisiraeli uria wikuria urahura andu na bomu Mugikuyu thiini wa history ya thi Mugikuyu ni mwitigire Mugikuyu ni mwitigire etigiritwo niki tondu Mugikuyu ni ahotire kuhura Mungeretha na Mungeretha arwaga na ndege arwaga na micinga na ibaru na arwaga na ibaru na Mugikuyu aruire na njuguma na ruhiu romu na utaririe mwirori witu atiriri Mugikuyu ndarwaga na ruhiu agaikia aca Mugikuyu ndaikagia ruhiu rwake arwaga na ruhiu anyitete uguo ndarekagia riu ri ukurania mundu ucio enoro by the way twambe twikia atiriri twambe tutaririe mwirori witu one Mugikuyu wangitua kurua ri no utaikagia kindu ndagikia tondu ngiro kabiri cingirite kugweta ri cina ha Rift Valley ri ni mugwi agagia mugwi uikuruka kianda ni ihiga uikuruka uri ungi na guku mwena uyu ungi ni ihiga uikuruka mukahi ni itimo gwikia no Mugikuyu ndarekagia ya unyitio tondu Mugikuyu ndari guoya ona ti guoya Jehova huthagira ki ruhiu na Jehova ni arekagia ruhiu rwake aca riu ndirenda wambie kuna connection no thamaki unengeranagio ruhiu ruhiu na tiguikio na tiguikio ikaio shika ni unyite ruhiu wikare na rutondu ucio ni guthama ona hena sembo enge ya kurene mundu ucio hindi ndiroka na ruhiu nyitete uguo ri ndirakune ndiri na guoya ndiri na guoya ona hanini ndari guoya ni tukuhaniririe tuonane maitho kwa maitho toria mubarega mundu hu mundu riu tuonane tidehitha na muguo atio tidehitha te guikiria ihiga wi haihu kwire haraihu ni kwire haha ndi niki tondu mundu ni mundu wi njamba na nituruka tuthome ibuku Jehova etagwo Jehova munene wake waita munene waita ni ita ririku riaragio horo wari ita tiringi ni Muisiraeli ni kuri ita cia iguru na ita cia thi ita cia thi iria Jehova etanagio na ita riu ria iguru no etanagio na ita na ni ngoka nguthomera ibuku ngwire ita cia Jehova ni iriku
ita cia Jehova nĩ mbarĩ ya Isiraeli na nĩ ithuĩ na nĩ matondu rĩrĩ mwĩrori wakwa nĩ gwĩtĩkania na nĩ tondu rĩrĩ ni akohe mũndũ njũĩ mũrakari na ihenya na mũru nĩ mũgĩkũyũ na mũgĩkũyũ kũrakara nĩ very dangerous. Tareke ngwĩre kaũndũ kangĩ andũ matindaga makĩoya agĩkũyũ nĩ mathũra-inĩ agĩkũyũ matiendaine agĩkũyũ maticokanagĩra na macokanagĩra hĩndĩ ya ũruoka mageka kĩũndũ kĩmwe ũguo. Tareke ngũtarĩrie brother mũgĩkũyũ nĩ Ngai ũmũgiragia acokanĩrĩra. Mũgĩkũyũ angĩaria rwario rumwe ũguo gũtuĩke rĩu mbara nĩ yaitanwo kĩharo kũrwo mũgĩkũyũ arĩ na ngoro ĩmwe na makĩgwithanĩria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ngumbũrĩre ũmũthĩ kũngĩtuĩka nĩ gũkorwo ta rĩu mbara yarekwo 27 korwo ũhoro ũcio nĩ wathire na mbere gũtuĩke rĩu agĩkũyũ nĩ matua itua rĩa kũragana kana rĩa kũninana kũngĩkua mũgĩkũyũ ũmwe milioni ĩmwe ndũrĩrĩ cingĩ gũtingĩkorwo ona ũmwe ĩmwe andũ nĩ gũthaka mathaka na gĩkũyũ kĩ hamwe andũ nĩ gũthaka mathakaga na mũgĩkũyũ mũgĩkũyũ Ngai ndangĩmwĩtĩkĩria anyitane ũguo akona ũrũmwe atuĩke na ũrũmwe angĩrũa Kenya arũa Uganda na atahe mabũrũri macio mangĩ matuĩke make oe nginya hakuhĩ ya Afrika yothe ũguo nĩguo ndakwĩra tondũ nĩ mũgĩkũyũ kũndũ kũrĩa guothe reke tũcambie igũrũ tu tiga kũu thĩinĩ o gũkũ igũrũ tũnjetĩrĩte rĩu mũgĩkũyũ harĩa hothe manyitanaga rĩ atĩ manyitane magũre mũgũnda rĩ nĩ ũgũrĩkaga ũguo tirĩ handũ mũgĩkũyũ athiaga atire handũ reke ngwĩre thĩinĩ wa thĩ ĩno gũkũ kwaraga riũa hatirĩ handũ mũgĩkũyũ atakinyithĩtie kũgũrũ gwake ũguo thĩinĩ wa thĩ mũgĩkũyũ hatirĩ handũ na nĩkĩo twathomire ibuku rĩa twathomire rĩa mbere tukĩigua atĩ nĩ ngamũhurunjĩra mĩena ĩna yumaga huho he mwarimũ ũngĩ wanjĩrire atĩ athire South Africa icera agĩkora mũthuri o professor magĩthiĩ gwake mũciĩ na professor ndamwĩrĩte ona ndoĩ mũndũ ũrĩa ũrĩithagia ng'ombe nĩ mũgĩkũyũ kũu gwake atĩ athire aikarĩte ũguo rĩ akĩona mũndũ ũrarĩithia ng'ondu ũcio nĩwe wamwĩrire atĩrĩ ona nĩ ũkĩrĩ gũtũcerera akĩmũria ndũĩ karĩ ũwe niĩ ndĩmwe gwitũ nĩ kũrĩa Nyandarũa kũu nĩkuo gwitũ ni gũkũ no tũrũbũri ndĩrĩithagia no tũrũbũri ndĩrĩithagia kaĩ gwitũ tũrĩo nĩ ithuĩ andũ amũĩ ithuĩ atĩ mathiĩ South Africa mathiĩ handũ ũguo magĩthiĩ mahĩtũkĩte ũguo makĩuga nĩ manyota reke maikare thĩ manyue gacoda magĩikara nduka-inĩ ũguo magĩikara thĩ hau magĩtia gacoda hau nduka-inĩ hana mũtumia na nĩ harĩ na mũthuri wake maigua atĩrĩrĩ Wanjikũ atĩrĩrĩ tarehe gathuri athĩ ambire kũrora akĩrigwo atĩrĩrĩ karĩ kũu gũthũkire karĩ Kenya tũrĩ akĩmũria haiya mwauga atĩa atĩ wetana Wanjikũ kaĩ gũkũ gũkoragwo Gĩkũyũ nĩ ithuĩ tũkĩrĩ Gĩkũyũ rĩu ndĩrenda gũkuonia atĩrĩrĩ mũgĩkũyũ nĩwe mwene kĩrĩkanĩro na mwĩrori ambe nyite Ngai nĩ ogire Gĩkũyũ kĩnyitane Ngai nĩ ndamumbũrĩra ũmũthĩ na gũtirĩ ndĩ akorwo mũgĩkũyũ nĩ akanyitana ũcio nĩ ũkarũithia mbara ya thĩ mũgĩkũyũ Ngai ndangĩmwĩtĩkĩria tondũ hena kĩrĩkanĩro kĩa Ngai gĩake gĩa kũrĩkia wĩra kũmũtwarĩra indo ciake cia magongona tondũ mũgĩkũyũ nĩ mũrawi nĩwe mũthĩnjĩri Ngai niwe warĩ wa thiritũ ya thĩnjĩri Ngai niwe warĩ mũrawi na nĩkĩo okire na indo ciake cia magongona nĩkĩo Ngai arauga atĩrĩrĩ andũ acio nĩ makandehere indo ciakwa cia magongona niĩ nda connect piũ no connect piũ mwĩroreri ndũkagĩe na nganja na ngoro hena nganja njĩra mũndũ harĩa wagĩa na nganja ũrie kĩũria ũkomenti hau na ũrie kĩũria na kĩũria kĩu no tũgacokia Mũgĩkũyũ nĩ Mũisiraeli 100%. Mũgĩkũyũ nĩ Mũisiraeli 100% gũtirĩ gwetherera na nĩ wa mũhĩrĩga wa Lawi bahoi tondũ mana thaici tokure ikuo ri andũ maraiga atĩrĩrĩ twahenire na kiugo kĩa Ngai tondũ nĩtũkĩendete yes Mũgĩkũyũ nĩwe mwene ũhoro wa kiugo kĩa Ngai na mũthũngũ agĩũka gũkũ ri ta rĩu mũthũngũ akolonizire Kenya miaka igana
Amekolonize miaka kuma 1924. Twairo yathiri 1963. 1963. Tatami kamirongo mugwajari. Urore muthungu aingirire. Kenya ya colonize 70 years. Na kamirongo mugwaja. Tere ya adwa Ayahudi. Kogo okay 1918. Ano 1918. Eni? 18. Okay 18. 18 something. 18 okedo. Tondu cucu akijira mahikania mukolonia guku. Magezia na athi na cucu ni onete maundu maingi basi. Muthungu okite kuma 18 no turore au ntukugutwo ni okire mwaka uriku. No ni miaka mugwanja. No muthungu akolonize Kenya miaka mirongo mugwanja. Haya na no gutuikaga atiriri handu ndonete kiria history kidogo. Nikiona ni connect no horo ucio na ngona ni ma ati Kenya ri mundu rabire gutuika wa mbere piu gutuika father kana gutuika mutungatiri ari mugikuyu umari kuria kwa mundu gwetwo Muitaliani no na agithie na agiaka kiria imwe haria Nyeri yari cathedral ya first one Nyeri kana ihakiria. Haya, au ni Nyeri kuria kiria uthaya is it yeah Nyeri ure mok akegwire Muroma ri ni turi uka tuchambue uhoro wa Muroma iguo niguo ni turi uka tuchambue uhoro wa kanitha ngaconda kau kandehera thina ndakwite ndinyua soda no ni gukihorera Muroma agiuka guku ri ambite guka Ethiopia na agiuka Ethiopia ri oka gwetha ithanduku ria Maathani na gukirwo bara yari nene no mu Ethiopia akihota Muroma Italia nigetha acoke oke guku tondu atorio na kuu niguo kire guku no mundu wa mbere guka guku fiu ni Mwarabu na Mwarabu ni warehire dini wa mbere akirehe Ithiramu uria retio yuka Zanzibar diki Tanzania yuka Mombasa Lamu yuka Nandi ni riu mundu wetwo nake mu Portuguese ri nake agicoka agiuka no Portuguese okite kibiashara no andu aya eri Muroma na Mwarabu moka ni guthondeka dini nake mundu wetwo Mungeretha ri niwe wagiuka thutha Mungeretha oka gutaha indo utonga Muroma okaga gwetha ithanduku ria Maathani kengwire undu andu matoe Italiani tondu Maitaliani ni maambire ni makolonizirwo na na ithe timo makire eri nimo makire eri riu ri magiuka matiokaga matiari na biashara moka gwetha ki ithanduku riu ria Maathani tondu in history ni maiguite ithanduku ria Maathani ri Ethiopia makinya Ethiopia rituika ithanduku kikorogoco ri angari Mount Kenya riu ri tutige kwaria hau muno wa ithanduku ria Maathani Maathani atuteithia ndituriania uhoro wario tondu andu makiaria ndeto icio muno na njira nene tondu kiu tikio kirikaniro kiria Maathani aroi ithanduku ria Maathani ri ni riathirire bata tondu inaga rwimbo atiri kirikaniro giacoka iguru ngoro ciothe ni gweka uru kigongona kiria kimatu-ini kihitirwo na ikirathimo na irikaniro igikate Kristo athi ithanduku ria Maathani riacokire iguru tondu no kuria umite okay rugo gothe gutiri ithanduku ria Maathani riu ithanduku ria Maathani ona korwo rikuo ritire na bata na riu rigutura riathagwo na ritukono ritikoneka tondu kirikaniro kiu ni giathahirio no horo waria ugikate ugithira riu ngwendaga kuga atiri andu aya agikuyu aya agikuyu aya Aisiraeli tiga Ayahudi Aisiraeli
nĩo metereirwo nĩ Ngai marahuke matware indo ciake cia magongona o njĩra ĩrĩa Ngai arĩhũthĩra we mwene tondũ nĩyo ĩrĩa ekũhũthĩra nĩ gũkiumĩrĩte maũndũ maingĩ manabii Agaki korogoco no tweria kĩrĩra kĩa Ngai na maandĩko nĩguo no tweria ũrathi ũrĩa ũrathi tarĩu maũndũ macio marerwo mothe ndamarora niĩ ndĩrona nĩ ũrathi ũrahinga tondũ heretwo nĩ agoka anabii a maheni nĩguo goka arutani aingĩ mũno tondũ arutani tũrĩ aingĩ biũ nĩguo twĩna ũhoro na ngirĩ ũhoro ũrĩa mararia matiraria ũhoro umĩte ha Biblia-inĩ no na mararia ũhoro mũhĩtanu na nĩkĩ kĩratũma tondũ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa mũndũ gwĩtwo Mathayo 24 Jesu nĩ arauga atĩrĩrĩ nĩ gũoka anabii aingĩ a maheni na Kristo akiuga nĩ agũka arauga atĩrĩrĩ mumena Kristo no kamba gwĩka atĩa no kamba gũka rĩu rĩ andũ aya rĩ mena handũ hao harĩa Ngai amathagathagĩire nigetha makamũtwarĩra indo ciake cia magongona tondũ ithuothe tũkarĩkĩrĩria Jerusalem nĩguo harĩa wĩiguaga Kristo agoka rĩ Kristo oka nĩ tondũ wa kuoya kanitha rĩ Kristo agathamaka gũkũ thĩ uthamaki wake mĩaka 1000 hamwe na atheru acio ake na niho mwĩkwa konekera rĩu hayayayaya tondũ magamba itũ mathite gũthiĩ rĩ he ibuku rĩngĩ tũngĩongerera ũhoro atĩ mũgĩkũyũ nĩ Mũisiraeli rĩu he mabuku maingĩ mũno no ndikwenda tumongerere thaa ici reke tũrĩkĩrie topic ĩyo hau ũguo no hangĩgia nabathi ĩngĩ kana hagĩe na mũndũ andũ nĩ marehaga topic ĩkarama no nĩ ndĩrona atĩrĩrĩ nĩ ndagũtarĩria wega na nĩ ndatarĩria mũthikĩrĩria witũ na mwĩroreri na kũmũthomera maandĩko hatarĩ kũmwĩra history cia hiaci atĩ tũiguaga gwĩcirĩrĩria na ndakwĩra atĩrĩrĩ harĩa Mũgĩkũyũ oranĩirwo na ũndũire wake ũrĩa wa ũngai nĩ tondũ Jeremia nĩ erĩtwo nĩ Ngai mũndũ mũrũme nĩ akagitĩrwo nĩ mũndũ mũka ũhoro ũcio nĩ wamakia na nikio andũ metagwo a mũhĩrĩga ya andũ anja kĩu nĩ kĩrumi no andũ monaga tarĩ kaũndũ kega mũno no hau he gathĩna kagĩire kĩ no nĩ confusion yagĩire ũrathi wothe ũkĩhinga rĩ hokaga ũndũ ũgatũma ũhoro ũcio ũhingio tũtarĩ ona mũndũ gwĩtwo Judas Jesu akĩũragwo rĩ Judas nĩwe wahũthĩrirwo na Jesu nĩ kwandĩkĩtwo nĩ agoka na oragwo no ekũragwo atĩa no nginya hagĩra mũndũ ũkũmũneya tondũ angĩkinyanĩrwo nĩ itoi na matingĩathire kũmũhĩta ta mũici na nĩ ndathomire maandĩko ndĩrakora Judas akakuĩte maita merĩ harĩa andũ maheanĩte ũhoro tofauti thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo rĩ ũhoro ũcio ũheanĩtwo maita merĩ ũrĩa eitire na ũrĩa agũthiĩ agĩtũrĩkanda wanyita rĩu ũhoro ũyũ tarĩu ũhoro ũyũ rĩ wonaga ũyũ rĩ tarĩu ũngĩthoma ibuku rĩa mũndũ gwĩtwo Mathayo ti ũndũ ũmwe na Luka ti ũndũ ũmwe na Johana ti ũndũ ũmwe na Mariko andũ aya rĩ maheanĩte o mũndũ ũhoro kũringana na ũrĩa onaga na ũrĩa aiguaga tarĩu Luka rĩ nĩ arĩtie ndeto nyingĩ mũno na Luka ndarĩ mũtũmwo wa Jesu no Luka nĩ aheanĩte history ya Jesu wega mũno na nĩwe mwene wandĩkĩte ibuku rĩa atũmwo no niĩ mũndũ ũrĩa thikagĩrĩria na ngaigua nĩ araheana ũhoro Ngai wĩna mũcamo nĩ mũndũ gwĩtwo Johana ibuku rĩa Johana koguo mabuku maya tondũ mandĩkĩtwo no andũ na andũ tugire arĩa kĩambĩrĩria nĩ marĩ era ta ithuĩ hĩndĩ ĩyo ngĩ nĩngũria atĩ nĩtwatigire kaũndũ karĩ hau na karĩ kaera so era ndĩngĩaga thĩinĩ wa ibuku rĩrĩkũ tondũ ti 100% so mũndũ ũrĩa Luka rĩ nĩ waigua ndarĩ mũtũmwo koguo ũhoro wa Judas yake ũheana rĩ nĩ kũigua nĩ ũiguaga andũ megeragĩra nĩ ũrĩa rĩu ndeto nĩ history ya tondũ nake aheaga mũthamaki wetagwo Theophile rũgano ũhoro kĩandĩkwo no rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ matige gũthakara Mũgĩkũyũ ũguo marathaka rĩu rĩ andũ matige gũthakara Mũgĩkũyũ na Mũgĩkũyũ ti mũndũ wa gũthakwo nake na nĩ mũndũ ũhoro-inĩ ũyũ rĩ Mũgĩkũyũ nĩwe wĩhũthirie nĩwe ũtemenyaga na ehũthire tondũ ndaremenya no nĩ tondũ wa gũcenjerio kĩrĩra kuma o kĩambĩrĩria
he mwirori witu no igwo horo kwagira na no igwo horo uria wagiri tungikorwo ina kiurio giothe ask uria na twamwire ni turi ukaga live maita maingi nigetha rimwe ri tuka makoria ciuria live one on one nigetha uhoro uyu ri tutindikerie piu tutindikire ginya andu mahote kumenya ni rera andu mahote kumenya andu mamenye ma andu mamenye ma na tugaga atiriri mekuraga andu kombo-ini mekuraga andu kombo-ini o uria wothe maturaga thiini wa uria maturaga thiini wago na makauma tondu ni mamenya ma one tari uhoro uyu ri korwo andu no maca kuma topic iyo ya mbere ri korwo andu no mathikirie na mafuate wega ri na macoke mafuate ino ya keri ri na withomere we nawe ibuku ri tiga ri gutwa guthomera tondu ni guthoma twathoma na ni rio riri we nawe mabuku macio uthi ukimakutaga uthome ria mbere uthome ria keri utaukirwo na uge wa roho tondu ibuku riri kiria gitumite andu mambie kuhingicanagia na tondu ibuku riri reke ngwire buratha riri no ritume mundu atwarwo kwa ngoma na no ritume mundu atwarwo kwa Ngai na no rikuragithie na no ritume uture muoyo tondu uhoro ria wi haha ni uhoro murito na ni very sensitive riu andu mawoyaga mundu agataura kuringana na uge wa mwiri wake ibuku riri ni riri mitaukire mingi muno ni riri mitaukire na njira ya roho mutheru ugathoma tari ibuku ria nabii tari ibuku ria Isaya twathoma ibuku riu ndungihota kurikira uguo twarikira na ni ririkiru makiria muguo tondu ithuĩ twaria iguru no tungitonya wega biũ ni ukuigua maundu mangi mariku na ni guguriba nginya handu hangi tondu ona ni turathoma riri tukariba haria tugathoma haha tukariba haha tondu ibuku ni ritauraga rio ryenye hamwirori namba ya thimu 07 Mureli wakwa namba ya thimu ni 0721 22 44 0721 22 na ndio agoca Ngai muroire witu tondu uhoro turaweana andu ni marawigwa nie ni uragirwo ni andu thimu na angi makajarikira makaja na riu nie ona he mundu witagwo Dani wa Naikuru ndamwandikire message mugethia radio yona akinjira ni uhoro waku ndirathikiria ndagika-ini no we na Lazara na ni ndiguo ucio ukingenia muno so uhoro uyu buratha kareke wage uthi na niguo reke uthi na mbere o topic yo katukamienjera na andu aitu makanyita niguo riu Ngai arathime andu aitu na nitukumwe uhoro na mugaciaga na ona mukaguranagira thimu taigua muhunjia muna handu arari one ta hingura kana wa mucira ri ta mwire ahingure ni wona hingura ri athigue uhoro igwo horo kwagira Ngai amurathime na muke wega niguo na thengio muno ni tondu itura riri na kundu guku na muci uyu mwega uratureheire riu guku ni tukuheana uhoro niguo rero tukuheana biu na ndugamwe ni twene guturathima tonake ni mwega ndateagira andu mauthi mirori wakwa haria othe raturira uri ni igwa ndeto icio wicokera video iri ngi ngi utige ni wanyita na rio utananyita namba ya mutungatiri ndiri haha na enda kwira muhurire na ni egugutariria haria hothe ukwenda o nginya hindi tukona na ringi ni ngwenda kumuririkania muguthi mugure indo cia uniform haria ha Tekiria na mutikariganirwo Tekiria General Suppliers mena uniform njega muno cia kambuni cia thukuru cia pastato cia ki uniform yothe mungienda mehera githuragia Spotify kurira thimu gutariria ni ha kana uthi haria Facebook wethe Tekiria General Suppliers ni ukumona hau na geatha ritware kuu na ni gukena me haria githuragia Spotify kurigania na mukabi hau witagwo High Point o haria kona garage nene ungithi hau urie Tekiria General Suppliers haria mari ni megukwirira guko ni kwita kwa Lazarus Impressions Media na guko ni tweka videography and photography coverage live streaming nituheanaga tikuheana itukomborithagia ite iria cia executive ite njega we cia kirathi nituri Saudi njega ya andu 5,000 nituri cio iria mobile yani guku twina maundu mega maria ungibatara gukorwo namo event-ini yaku na twabanga event yaku igaikara iri the best there is o nginya hindi tukona na ringi Ngai wa mu ya murathime amwende muno amukinyire wega na utugu wanyu utugu wa Ngai wa magegania o nginya hindi tukona ringi shalom shalom. Thayo. Thank you mwathani aromurathime. Amen. Asante.